na akoragwo iguru githĩ tiguo Ngai ũrĩ na thĩna akoragwo ku ndĩrenda woe moko maku na igũrũ tũhũrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ na thĩna Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Igongona tarĩ no rĩkorwo nĩ rĩega mũno na no ũrĩthũkie ũngĩreke mudi gĩcong'i rĩrĩa ũcio tũthondeke maũndũ na nĩ ngwenda waru ĩno mwĩkũ no tene ndenda metha ici ciũka gũkĩhandĩre metha ici na itĩ ici cina thutha cirehwo na gũkũ itĩ ici ciũke cirehwo na gũkũ thutha gũtigakona andũ na gũkũ andũ makona gũkũ ithuothe nĩtũranyitana wega nĩndamenya andũ nĩanyendete ndĩreka wewe wĩna gĩtĩ kana gĩtĩ gĩaku wahande nĩgetha ici ciothe ibangwo na kũu hau nĩ hega nĩgetha tũgĩe pasta nenda ciũke biũ nenda ikambwo na mũndũ ũyũ andũ makorwo na